Gatagatĩ ka ya atatu aria marĩkĩtie kũhurũka nĩ mũthuri, mũtumia wake na mũriũ wao thutha wa gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara itũra-inĩ rĩa Kimende, barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru, kũrĩa ngari nini ĩrĩa mararĩ nayo na ĩrĩa ĩraumĩte Naikuru ĩragũthanire na lori ĩraumaga mwena wa Nairobi. Gari ndogo ya saloon ilikuwa ikitokea upande wa Naivasha kuelekea upande wa Nairobi, na kanta ambayo ilikuwa inatoka upande wa Nairobi kuelekea upande wa Naivasha. So ika happen kwamba ziligongana kwa upande wa driver na zikatoka nje ya barabara, na hapo ndio huyu driver wa saluni alikufa hapo. Halafu na wale abiria alikuwa amebeba wakapelekwa Kijabe Hospital ambapo wanaendelea kupata matibabu. Kwa hiyo ni mundu ina miaka irorete othate, na kio munini ena miaka 25, mutumia uyu binake ena miaka around 25 hau. No ucio mukuru kana ake kambere kena miaka 3, kaka kangi gakeri kena mieri iganona, na nituge kau kanini fio ke kaunikite kuguru kumwe, kau kangi kaunikite maguru meri na kaunika guoko. Andũ angĩ atano arĩa nĩ andũ ana o wa nyũmba ĩno arĩa no mũriũ wa famĩlĩ ĩno, mũtumia wake na ciana ciao igĩrĩ hamwe na tani wa lori matigĩtwo makĩhonia nguraro njũru. Na wakati walifika hospitali wawili wa wale abiria walikuwa kwa hiyo saluni pia walifariki. Wale wengine bado wanaendelea na matibabu Kijabe Hospital. Ari yake makotondo angikorwo riu thiguku twari hamwe ithuothe no atucavaga na maundu manya magutinangia na ki nitukamĩona tarĩ ya last supper, tarĩ okaga gutugira uhoro, na nituge tondu arari mwanake muhoreri nituramwendete. Furaha ningĩ ugĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa mũtino ũyũ, kuona nginyanagia na rĩu gũtirĩ kũramenyeka gatagatĩ ka ngari icio cierĩ nĩ ĩrĩkũ ĩrarĩ na mahĩtia. Sisema ni nani haswa kati ya hawa driver wawili mwenye ako na makosa kufikia sahihi, kwa sababu zote ziligongana upande wa right. So mpaka tufanye uchunguzi wa kiina tujue haswa ni nani aliacha laini na akaenda kwa laini ya mwingine. Kuona barabara-inĩ ĩno nĩ gũkoretwo gũkĩonekana mĩtino ya mahinda kwa mahinda, matereba na ahũthĩri a barabara ĩno nĩ morĩtio gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.